Gwakĩrĩria kwa marũrũ ma ng'aragu nĩkuo gũtũmĩte mbunge ya kaunti ya Isiolo gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kwarĩrĩria ũhoro ũyũ, kũrĩa kũiguanĩirwo na mũgambo ũmwe atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkinyĩte ikĩro cia ũgwati. We've urged, through the motion, the governor to declare drought as a county disaster because of the magnitude. Mendekithia ma mbunge ĩno makĩiyũkio nĩ wabici ya gavana Abdi Guyo, kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri anĩrĩire ũgwati wa ng'aragu ĩrĩa arauga nĩ ĩkĩrĩte hinya wao wa kũng'ethanĩra nayo. I stand before you today to declare a state of emergency in our county of Isiolo due to the severe drought that we are currently experiencing. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mahiũ nĩ marĩkĩtie gũkua, na ona marĩa matigarĩrĩire mahota kwaga gũtoria wakorwo gũtikuoneka ũteithio wa irio na maĩ, na hamwe na ũguo mĩtũrĩre ya aikari matanyihĩire 100,000 ĩrĩ hatĩka-inĩ. The 80% of the animals you had died. We have 20%, which actually the chances also for all of them to die is very high. 100,000 people, 200,000 heads of cattle, 400,000 goats, 350,000 sheep, and 40,000 camels in Isiolo County are at risk as the drought ravages on. Guoya ũrĩa wĩkuo nĩ ng'aragu ĩno yahota gũcangĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri arĩa mahatĩrĩrĩkĩire makĩgeria gwetha gĩa kũrĩa. People have moved from areas of Sericho and those other areas to Isiolo town. And if they don't have anything, then they will resort to criminal activities. Rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo, gĩthomo gũkũ kĩaya gũtharara na njĩra nene, kuona hamwe na ũgima wa mwĩrĩ wa ciana gũkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte, aciari matirĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Despite our efforts, we are overstretched. More people are in desperate need of food and water. Herders require fodder support and their children require feeding program to stay in school. These needs are urgent, massive and diverse for the county government to address. We are urging the county government, the executive, to move with speed so that they save the situation. Otherwise, lives are going to be lost very soon. Isiolo nĩ ĩmwe gatagatĩ ga kaunti 9 iria ng'aragu ĩhĩrĩirie makĩria bũrũri-inĩ, thĩna ũrĩa ataaramu marauga waya kwĩha ona makĩria thutha wa mbura ya kĩmera kĩnini kũnyiha, na arĩithi kuma gũkũ matwarĩte mahiũ mao o nginya kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa kwamũkĩrire kabura kanini kũmethera gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.